Tumuone mwene nyaga thiini wa ruriri hakwa nie mwene ni ndiwitikirite na ngaunyita mbaru ati ninguthie na mbere ruriri kumwira na kumwariria ciugo ciothe iria mwene nyaga andumite nacio kuri inyui. Kirikaniro ni thiri na thiri ucio wa gwikaga uria mwene nyaga endaga uri oho tondu ruriri rwitu rutiikaga uria mwene nyaga endaga, wikaga maundu kuringana na uria ruthomithitio ni irira cia Ngai cia geni. No mahinda-ini maya ndumitwo ndimutaririe twikage uria mwene nyaga endaga. Ninguthie na mbere kumutariria na kumuthomithia kuringana na uria mwene nyaga endaga kumana na ciugo iria maithe maitu maranirie na mwene nyaga cia kurikanira nake ati ni magekaga kwenda gwake. Undu ucio ungi wa gwakira mwene nyaga kigongona ni ndihariirie guthie na mbere kumuonereria uria kigongona tugwaka. Ningi ninguthie na mbere kumuonereria na kumumurikira uria tukugoca na turigocaga mwene nyaga e wiki tutamutukanitie na ngai ingi. Maundu macio matatu maithe maitu marikanire na mwene nyaga ni ndugamite namo thiini wa bururi uyu nigetha gutikagie mundu ungituhingica na ngai cia geni. Tikagie mundu ungituhingica oke gututukaniria kigongona kia mwene nyaga na magongona ma ngai cia geni. Gutikagie na mundu kana andu mangituhingica guka gututukaniria irira cia mwene nyaga na irira cia ngai cia geni. Arahukai meciria manyu na mioyo yanyu ruriri rwa Gikuyu nigetha tunyitanire na maithe maitu tuhingirie mwene nyaga ngai witu kirikaniro giake kiria maithe maitu marikanire nake. Tungiaga gwika uguo gutire undu ona umwe tungikorwo tugika kuona mwene nyaga ngai witu no atwetereire na nikio atutumanire akanduma kuri inyui ruriri. Ukai inyuothe tucire uria tugucokerera mwene nyaga ngai witu tumugocagiire wiki. Ukai tucire uria tugwakira mwene nyaga kigongona gitanitio na ritwa riake gitatukanitio na maritwa ma ngai cia geni na irira cia geni na magongona ma ngai cia geni. Ukai tucire nigetha twaranirie uria turikaga kwenda kwa mwene nyaga ari o wiki tutigage gwika kwenda kwa ngai cia geni. Mwene nyaga ngai witu no atwetereire na tungiaga gwika uu kuringana na mihitwa iyo ya maithe maitu tutingikorwo turi wira turaruta uringaine na kwenda kwa mwene nyaga. Uguo kwenda kwa mwene nyaga ni tumugocagia ari o wiki tutekumutukania na ngai ingi. Kwenda kwa mwene nyaga ni tumwakire kigongona tugitanie nake nigetha ritwa riake riture tene na tene thiini wa bururi uri gwetagwo ni njiarwa na njiarwa. Ciugaga ati mwene nyaga niwe warutire wira munene muno thiini wa bururi wa gutuhonokia agituruta moko-ini ma wathani wa thugwa koloni aria matura matwathaga na hinya na ngai ciao thiini wa bururi uyu. Mature moigaga njiarwa ciothe mwene nyaga niwe watuhonokirie agituruta ukombo-ini wa wathani wa hinya wa thugwa koloni na ngai ciao. Ni mahitia manene muno ruriri rwitu rwa Gikuyu rwi namo mahinda-ini maya ni undu wa kuugaga ati Jesu ni wa mahonokirie.
ithuĩ Jesu rũrĩrĩ rwitũ ruothe rwa Gĩkũnda tũhonokirie, no mũno makĩria hĩndĩ ĩyo ya mbara athũngũ mahoyaga Jesu, nao Agĩkũyũ mahoyaga Mwene Nyaga. Athũngũ mahoyaga Jesu makĩmwĩraga etĩkĩre matũre matwathaga na hinya, ona arĩa mamumĩte thutha rũrĩrĩ rwitũ na ndũrĩrĩ ici ingĩ cia bũrũri ũyũ arĩa moigaga mũthũngũ ndakoima gũkũ marĩ thutha wa mũthũngũ na Jesu, na arĩa othe marũagĩra wĩyathi na metagia bũrũri wao mehererwo nĩ wathani wa hinya marĩ rungu rwa Mwene Nyaga na marũaga na rĩtwa rĩa Mwene Nyaga. Ũguo nĩ mahĩtia kũhotanĩrwo nĩ Mwene Nyaga na kũhonokio nĩ Mwene Nyaga, tũkarutwo kombo-inĩ, tũgacoka ningĩ kugaga Jesu nĩwe watũhonokirie na nĩ watũrutire kombo-inĩ. Mahĩtia macio rũrĩrĩ rwitũ Mwene Nyaga nĩamonete me moru mũno, na twagĩrĩirwo nĩ kũmerira tũtige gũcoka kugaga ũguo, no tugage Mwene Nyaga Ngai witũ nĩ watũhonokirie na nĩwe mũkũri witũ watũkũrire agĩtũruta wathani-inĩ wa thũngũ. Thai twagũthaitha Mwene Nyaga, thai thai nĩ twagũthaitha Mwene Nyaga, thai thai nĩ twagũthaitha Mwene Nyaga, thai.